no ĩndĩ maugĩte nĩ makoretwo makĩagagio nĩ thirikari ĩkĩenda kũmahamũrithia gũkũ ĩkĩmacukĩra kũhitha aici arĩa makoretwo magĩtabania ũici matũũra-inĩ matiganĩte ma Nanyuki. Rĩu gũkũ ithuĩ nĩ tũhangayicĩtwo nĩ thirikari mũno, na nĩ mokire magĩcina katoni ciarĩ haha, na katoni ici macinire ciarĩ cia gĩkundi. Ndirarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ atĩ gĩakwa ndĩ wika, harĩ nginya na ngũrwe ciarĩ ho no ciahĩire oro nacio, na tondũ nĩ ciahĩire rĩ maugaga gũkũ ithuĩ tũrĩ aici. Niĩ mbangori harĩa nĩho njikaraga, na nĩ mathire nginya magĩcina harĩa njikaraga, na magĩũka na magĩcina indo ndarĩ nacio hau ũguo, indo nyingĩ mũno. Meteteire makiuga otie kinaĩ na kũingatwo kĩara-inĩ gĩkĩ kwaya gũtũma amwe ao kũrika mũtũrĩre-inĩ wa wĩkinaĩ. Nginya thungura bado, yani mnyama urachina nginya mnyama thungura. Na thungura ĩyo ũrarĩa no ndwakana kau gakwa nyitĩte nĩgetha rũciũ gakamenya atĩ ithe nĩ ararera thungura ta ĩyo nĩgetha gagoka gwĩteithia nayo. Rĩu gakĩrigwo atĩrĩrĩ, andũ a tondũ mũtiratwenda kũndũ gũkũ mũratũthiĩ kũ? Mũratũcoke taũni? Taũni tũrathiĩ kũruta wĩra ũrĩkũ? Mũratũke twanjie kũng'ang'ana na inyuĩ, kũhũra andũ, tũkĩiyaga andũ arĩa angĩ, tũkĩibũraga nginya indo cia andũ. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩanyu, handũ mũtigana ithuĩ twĩ gũkũ ithuĩ tũrecarĩria mwatũria kĩ? Na angĩkorwo nĩ thimũ ta icio andũ makoragwo nacio taũni rĩ, na akorwo thirikari no nĩ yoka gũtũingata gũkũ rĩ, tũtingĩremwo nĩ gũthiĩ kũgutha indo ta icio kana kũnyita andũ kũu tũmabore, no tondũ tũrehutia hau nĩgetha ũndũ tũtarĩ hĩnganaga na thirikari atĩ nĩ tũraiya kana kĩ. Rĩu mathaithĩte thirikari ĩtĩkĩre mathiĩ na mbere na gũthũkũmĩra gũkũ, makĩranĩra atĩ nĩ makũnyitanĩra mbara-inĩ ya kũhũrana na wĩkinaĩ taũni-inĩ ĩno. Ithuĩ tũrahoya Ngai na tukamera atĩ matigane na ithuĩ twĩyethere ũrĩa tũbatiĩ twĩyethere. Gũkũ gũtirĩ aici, ũcio nĩ ũndũ ũrĩa rĩu wa mbere rĩu gũkũ niĩ ndingĩtetera njuge nĩ gũtirĩ aici. Kuma kũrogota plastiki, cuba na kotoni iria ngũrũ magacoka gũciendia, mbeca icio makahũthĩra kwambĩrĩria tabarĩra itiganĩte cia gwĩkũria ta kũiga ngũrwe na kũiga thungura. Anake aya makĩria ma igana rĩmwe arĩa marutaga wĩra kĩara-inĩ gĩkĩ kĩa Nanyuki nĩ marahoya thirikari ĩtige kũmagagia nĩguo makorwo magĩthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao, nĩ amu marauga kĩara gĩkĩ nokĩo makoragwo mehokete. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩara-inĩ kĩnene kĩa Nanyuki, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩthui wa Wairimo. Nayo makiria ya mĩciĩ 700 matũra-inĩ ma Rongai Kureso ya Rũgongo na Kureso ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mamũkĩrĩte hinya wa thitima. Ũkinyanĩria wa thitima matũra-inĩ maya ũhotithĩtio nĩ kambuni ya thirikari ya REREC ĩrĩa ĩtambagia hinya wa thitima matũra-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ, Minister wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi augĩte gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa Akenya nĩ makũgwatĩrio thitima mĩciĩ-inĩ yao. Wandayi augĩte muoroto wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra mĩciĩ yothe ĩrĩ na thitima gũkinyanĩria mwaka wa 2030. As we speak, the average connectivity is 75%. But that does not mean that it is 75% across board. And therefore you find in some places it is still as low as less than 10%. And that's why we are committed as a ministry and through REREC to ensure that we upscale the rural electrification to reach as many households as possible. As a matter of fact, we want that by the year 2030, every single household would have been connected to electricity. And that is the commitment that His Excellency the President, Dr. William Ruto, has made to Kenyans. And it is our duty as a ministry to support him, to assist him in ensuring that that commitment is delivered upon. Tunasign MOU na county governments kwa ile tunaita matching fund, a shilling for a shilling, so that we can get more money to do more projects. Tunafanya pia matching funds na members of parliament ili pia watupatie a shilling for a shilling ndio tuweze kufanya project nyingi kabisa. Ndio wakati serikali kuu inatoa pesa ya projects, tunasaidiana pia na wabunge wenu ili kufanya project.
Thirikari ya kaunti ya Kiambu enyitanire na acirithania igoti inene ria Kiambu ni marugoretie mutaratara wa kurekereria oho a mahitia manini aria mari na macira magoti-ini ma Kiambu, Limuru, Kahawa na Ruiru itanya ari kunyihia uingi wa aria mari njera-ini cia Kiambu. Mutaratara-ini uyu ekwirwa aya maritungataga rungu rwa thirikari ya kaunti magithiaga na mbere na macira mao. Wairimu wa Njogu eno horo makiria. Makiaria hindi ya uruguri wa mutaratara uyu uria utafanire tauni-ini ya Kiambu, Gavana Kimani Wamatangi oigite ekwirwo aria moimite miena itiganite ya Kiambu ni mahetwo mweke wa kurutira muingi wira ari ni hamwe na utheri wa mathibitari, farafara, njũĩ-inĩ, thoko na uthondeki wa farafara handu ha guikara mari ahingire. Sisi tutakuwa makini sana jameni kuhakikisha kwamba tunawasaidia iwezekanavyo ndio muweze kurudi back to community. Lakini pia tukuwa makini, tutaangalia kama mnarekebisha. Oho niongereire na kuuga ati thirikari ni igwikirira kwina uigirирiki hari uruti wa mawira maya kuri muingi. Jaji wetu hapa Chepkonya amesema hataki kuona nyasi tena barabarani. Sasa ikiwa hiyo ndio section yako, unakata nyasi kabisa. Kama ni mahali ya kusafisha, ngarisha kabisa. Na ukuje wakati yote ambao umeamuriwa kukuja. Oho onao ni mataririe gikeno kiao riri mahinguriirwo gutungatira muingi, magitariria gukorwo riria marinja ni hari na utiganu munene kuona ni marathoma maundu matiganite. Ndiregua wega biu na diretikia ni ndi haha tondu thaici kwanja ni mathaa ma kuria tungiraheo irio kuria ni ndigua ndina gikeno muno. Karete danyitirwo mweri wa mugwanja, so almost 4 months, ani thomete maundu maingi muno. Ni mathiete na mbere na kunyiriria anake na airitu gwethema na ciiko iria ingi matwara njera, kuona njera-ini ni gukoragwo na ukunderu wa mieke ya kuikira maundu, kuona marugamagirira mawatho maria mahetwo. Njera nduri undu ungikira undu ungi waku ungienda ni uria weru ureko niu nduri undu waku ungika mwega. Riu ningera kumuria na kitu rekei tugarurire wona kanyamu kende te toririria ndukaetigana gutiga kuhutia uririria ni kau. Munene wa njera Joseph Kiarie agitariria oigite ati mubango uyu umurikite kuhe oho aya kanya ga gucokereria muingi-ini. We are launching a program aimed at releasing some of our petty offenders for community service. Badala wakae ndani ya njera, kifungo hicho kina convertiwa into community service. Na kusudio yake ni kwamba hawa vijana wetu wametoka katika familia, wengine wako na familia zao, wako na watoto, na badala wakae njera wakasavu kifungo chao huko ndani, wakasavu hiyo kifungo wakiwa nje. Niongereire na kunyiriria muingi kunyita guoko oho aria marekereirio riri mararutira muingi wira. To launch this program, tumechagua wale vijana tumepima tukaona wamebadilika na wanaweza contribute towards the economy ya nchi. So wale ambao tuko nje, tafadhali ningerisihi nyinyi tuweze kuwakubali, tuweze kusupport hao ili wakaweza kuwa an asset to Kiambu County and national at the Kenya at large. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wairimu wa Njogu. Nake mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga thutha wake kuruguria kioneki giake gia kuruira giturwa kia muikariri giti wa komishoni ya urumo wa mabũrũri ma gitaro kia Afrika muthenya wa ira mwena wa Addis Ababa, Ethiopia. Ihinda-inĩ rĩrĩ aratanywo gukorwo ena gĩikaro na andikia mohoro, na gwa thaa ici tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Seth Orare imwe kwa imwe kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia, muciĩ munene wa Addis Ababa, nigetha tũtarĩrie hihi maria marakorwo magĩtanywo kumana na gĩikaro kĩu kia Raila Odinga. Seth Orare, kama unanipokea, yapi yanajiri Addis? Aterere Mwadhani Agosho. Naam, tuko hapa jijini Addis Ababa ambapo Raila Odinga
anatarajiwa kufanya kongamano maalum na wanahabari kutoka bara Afrika. Kumbuka kwamba hii ni siku moja baada ya kufanya mkutano mwingine na washirika mbalimbali wakiwemo wawekezaji, mabalozi na wanachama wa Tume ya Afrika yani AU. Lakini hivi sasa kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba wakati wowote kufikia sasa Raila Amolo Odinga atakuwa anafika hapa katika jukwaa hili ili kuweza tu kufanya kikao na wanahabari kutoka maeneo mbalimbali bara Afrika. Kumbuka kwamba ni azma ya Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa 5 na kuchukua usukani kutoka kwa mwenyekiti ambaye anaondoka Musa Faki, na hii ikiwa tu miongoni mwa kampeni yake ambazo anaendelea kuendeleza. Lakini hivi sasa nataka tuzungumze naye seneta wa Kisumu ambaye ni Profesa Ojienda, na profesa vile vile ameweza kuwa ako na uzoefu katika masuala ya AU, manake aliwahi kufanya kazi na Africa Union katika wadhifa mbalimbali, yeye kama wakili mkuu hasa wakati wake vile vile ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama cha mawakili LSK. Lakini hivi sasa Professor, the engagements at AU are not new to you. Why? I have worked in various capacities as both President of the Law Society and President of East African Law Society, and as the Vice President of Pan-African Lawyers Union before I got into politics. I am also an academic, and so I understand the framework of issues that we have and what His Excellency, the Right Honorable Raila Odinga, is facing in terms of his election as the candidate for the chairperson of the African Union Commission. What's at stake? The African Union, you're talking about 55 or 53 states, at an election sometimes in February 2025, and the African Union is key within the governance structure of the continent, because the chairperson of the African Union will present the face of the continent in terms of all issues that are of concern to Africa: infrastructure, building the that we have a reasonable engagement with Europe and other continents. So this is a very important position, and Raila Amolo Odinga so far presents credentials as one of the most candidates. Of the array of candidates that we have seen, Raila Amolo Odinga has the best CV, has the best outreach, is the strongest, and we're looking forward to this great election. Today's launch is great for us because last night, coming from a dinner that brought together a number of leaders, today is show for itself. Raila will showcase what he is for Africa, and why he's the best candidate. But then there's the geopolitics that comes to this particular election. Remember, there are issues to do with affiliation. We have the Francophone, we have the Arabic world, we have the SADC, we have East Africa and Horn of Africa. How is this dynamic going to, intertwine for him to make sure that he bags all the 55 states? Seth, 55 states, you need 2/3. And I know that the strongest challenge will come from the Djibouti leader, the foreign minister, because of the Union of Islamic States. But so far, we have a number of states supporting Raila Amolo Odinga, even from that bloc. We also have the SADC bloc, the support from South Africa and other members of the SADC bloc. And of course, because the leader of the African Union Commission should come from the East African bloc, we've never had a chairperson. So pulling the north, pulling the south, pulling the central part of Africa that he has most support from there, we are looking at a little tilt, and Raila will be chair. In diplomacy will be sufficient to ensure that Raila Amolo Odinga bags
chairmanship of the African Union. Has he done that so far? 3 months to go, 3 months, 90 days to February, the D-Day in terms of election. As per now, do you think there's been the much needed shuttle diplomacy as well as publicity? I can assure you that His Excellency William Ruto has done quite a bit in putting together a framework, having Elkanah, having P.S. Sing'oei, having the Minister of Foreign Affairs, now Mudavadi, on course in pushing for Raila. But I think just a little more push would help us get this home. A little more push, I'm sure that there should be renewed diplomatic interest or into countries. Individual meetings with these presidents will count for much to ensure that we don't have, remember in gerrymandering or lobbying at the last minute also plays for a lot. In the union elections that I've seen previously, even when Musa Faki was elected, you have a lot of push and pull from the side. The push and pull will come especially in the last minute, because most nations, politics is about interest. And a lot of interest that will be important to various economic blocks and the policies that Raila Odinga will bring into place, I think, will count for the final vote. And therefore, these 3 months are very crucial for government to ensure that Raila Amolo Odinga gets elected. But I think also His Excellency Raila Amolo Odinga will also have the final push, move around with his friends. We saw many of them yesterday move to other countries and ensure that he gets more votes. And as we are happy, we would want to see a chairperson from Kenya for the first time. And I bet, and we can talk about this in February, Raila Amolo Odinga is the next year. Thank you. Naam, asante sana. Basi hivi sasa Raila Amolo Odinga ameingia katika eneo hili la kufanya kongamano na wanahabari. Kumbuka kwamba hii inajiri tu masaa 24 baada vile kufanya kongamano maalum na washirika, wawekezaji, wanachama wa tume ya AU. Basi vile tunamuona pale balozi wa Addis Ababa ama balozi wa Kenya nchini Ethiopia ambaye ni balozi George Orina. Vile kama tulivyomuona hapo awali ni Professor Tom Ojienda ambaye ni seneta wa Kisumu, na vile yeye amekuja hapa kwa sababu amewahi tu kufanya mashirikiano, amewahi kushiriki na tume ya Afrika yani AU katika masuala ya uwakili. Lakini basi kikao hiki kitaanza rasmi tu punde tu tutaweza kuongozwa kwa wimbo wa taifa, maombi, na kisha tutaanza ushirika utaanza ama ratiba wa leo utaanza rasmi. Basi kwa hivi sasa na kurudisha jijini Nairobi, tutakuwa tunakita kambi hapa katika jiji la Addis Ababa ambapo Raila Odinga anashirikiana ama ataweza tu kufanya mkutano maalum, kikao rasmi na wanahabari. Hivi sasa na kurudisha katika studio zetu za Inoro, runinga Inoro, jijini Nairobi. Asante sana Seth Orare. Ucio ni mwandĩkĩte wa mohoro Seth Orare, imwe kwa imwe kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia, mũciĩ-inĩ mũnene wa Addis Ababa, kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM kana ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya ũtungata wa ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa, Raila Odinga agũkorwo ena gĩikaro na andĩki a mohoro makĩria thutha wa mathaa manini mũthenya wa ira, harĩa arakorirwo akĩanĩrĩra kĩoneki gĩake kĩrĩa enakĩo wona ehokerwo gĩturwa kĩu kĩa mũikarĩri gĩtĩ. Maũndũ marĩa agwĩkĩra gĩtarũ kĩa Africa gwa thaa ici nĩ aratanywo gũkorwo ena gĩikaro na andĩki a mohoro na makĩria gũthiĩ na mbere agĩcoraga mbica ya maũndũ hihi marĩa angĩenda gũkinyanĩria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa. Na nĩ wakĩona ndagĩka nini mbere ya tumĩte kũu mwena wa Addis Ababa, Raila Odinga nĩ akorwo agĩkinyia na kumania na thaa ici nĩ agũkorwo akĩaranĩria na andĩki a mohoro. Twambe tũikĩrio hanini na ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Orege nĩ twacokereria ngonyite ogeni thĩinĩ wa metha itũ ya Inoro Miaraho. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ gũkoretwo na kuongerereka gwa kwaga mawĩra kũrĩ andũ ethĩ bũrũri-inĩ a yuthi
Imolitio kuhimbiria githomo kia ngathi ya iguru niguo kwamukira mathomo megie ugi wa urimi na njira nene. Oho ugi uyu ni uguteithiriria hari kuongerera futhi wa irio guku bururi-ini toria mwandikiti wa mohoro Ikua wa Boshi aratariria. Ayuthi guku bururi-ini ni mahinyiriirio kuhimbiria kothi iria cirathomithia muingi megie urimi ari ta njira ya kugacirithia umithio kuma hari urimi na oho guthondeka mieke ya mawira. To bring youth on board in agriculture, but there's still a lot of opportunity, and one of the key elements is knowledge and training. So it's one thing to encourage youth to join agriculture or agribusiness. It's another thing to equip them with the knowledge that they require. So here hindi ya kuruguria mubango wa urimi wa biashara wa mwaka wa bururi wa 2025 na 2029 kaunti-ini ya Kajiado, ayuthi moritio kuhimbiria mieke ino ya urimi kuona aingi a ayuthi matengereire gwethana na mawira ma mawabici. The avenues for jobs creation have diminished over the years, particularly now talking about white collar jobs. People coming to urban and living obviously the rural areas. So we are trying to reverse that and just say with guaranteed processes and procedures that can help guarantee the output of agriculture. Youth want almost some certain of assurance that if they get into it and they put their time and little resources that they have, then they are able to get. Anyite itemi kuma honge itiganite cia urimi makiuga hari bata wa guthomithia nginyagia arimi ciĩgie urimi wa biashara ndeto iria iguteithĩrĩria kugacirithia urimi oho guthondeka mieke ya mawira. Campaign for youth in agriculture, we actually empower them through training and capacity building, and also hand-holding and incubation, so that at the end of the day they can be able to run profitable and successful agricultural enterprises. I am farming in a greenhouse, doing maidas, local cucumber into greenhouses, and I'm also doing onions and lettuce. Ihinda-inĩ o rĩu makiuga kũrĩ bata wa kũhũthĩra ndawa iria ikinyanĩirie ikĩro cia kũhuhĩrĩria mĩmera nĩguo gwĩthema na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kemiko iria cihũthagĩrwo mĩgũnda-inĩ na njĩra ĩtakinyanĩire. Marĩtie o marĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Boshi. Kuringana na munini wa munene wa borithi Eliud Lagat, uici wa indo cia andu mwena wa Rift Valley ni unyihite na gicunjĩ kia 70% ni undu wa kĩo gĩa borithi. Lagat akiuga ugitĩri ni ukugacĩra makĩria rĩrĩ andu a Kenya marehariria kũgĩa na thigũkũ njega. Lagat augite uguo ari mwena wa Naikuru kuria acemanitie na anene a borithi a gĩcigo kĩu kwarĩrĩria mathĩna ma ũgitĩri o hamwe na mogarũrũku marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi marĩa mendekithĩtio thĩinĩ wa riboti ya Maraga. The cases of banditry in North Rift has reduced over by even 70% because of the strategies that we have made in place, and more so working together with other agencies in the spirit of multi-agency approach that has been able to reduce the banditry cases in North Rift. Today's deliberations, the cases of defilement, cases of GBV and sexual harassment are there. But we have a team within the DCI and the General Police, that the team that is working on these issues. And in the fullness of time, we are saying that all criminals, all those people that are advancing femicide are going to be brought to books. That we've gathered here today to review ourselves, to review our operational intentions for the country, administrative, and at the same time to roll out the Maraga report and see what we can be able to do, and at the same time, but more is just to review our security operations and to make sure that we keep, as we approach the festive season of December, we are in shape with what is going on in the country, and to make sure that everybody is safe and to make sure that everybody is happy during this festive season. That is why we are here today. Nayo thirikari ni yugite ina muigana wa ciringi bilioni 7.75
cia kuriha mathirĩ ma arigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari nene ĩgũkorwo ĩgĩtũma mbeca ici kũrĩ thirikari cia matũra nĩguo irĩhe arigitani arĩa ikinya rĩmwe rĩa kũnina thirĩ wa arigitani wa ciringi birioni 3.5 tondũ yarĩ ngirimiti yao ya mwaka wa 2017 nginyagia 2021 yugĩte. Ministry ya kĩgĩna nĩ yandĩkĩire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ makiuga mbeca ici nĩ nyoneku na arigitani nĩmegũkorwo makĩhingĩrio ciĩranĩro iria maiguanĩire na thirikari rĩrĩa merĩga kũgoma na gũthararia motungata ma ũrigitani kwa ihinda rĩa mĩeri 3 gũkũ bũrũri-inĩ. Ciringi birioni 1.75 igũkorwo irĩ mwaka-inĩ wa mbeca wa thirikari wa 2024-2025 nacio ingĩ birioni 1.75 nacio igũkorwo mwaka-inĩ wa kĩgĩna ũkĩte. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nake nĩaugĩte atĩ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩria mũtaratara wa wandĩkani rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kũgerera kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩthugundĩtwo nĩ president kũruta mwerekera wa wandĩkani rũhonge-inĩ rũrũ. To report confidently that we have budgets for the interns this year and we will be paying where there is no contention. And I believe we are not going to have any contention. So the interns that are in the field who have been working for months on end will be paid, and we are processing their payments so that we are able to move away from that again. And we also promised to give a conditional grant to the counties, 3.5 billion shillings conditional grant to the counties, and already 1.75 has been demarcated, and Treasury has already written to us confirming that during supplementary 2 we will be able to give the basic salary arrears as a conditional grant to the counties so that they may pay their staff. Orere ngucanio ya ugai wa kĩgĩna gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti ithiĩte na mbere na gũcerithĩrio na gwa gũtũmwo mbeca matũra-inĩ gũthiĩte na mbere na kũhotomia motungata ma kaunti na nginyagia gũtwarĩrĩria aruti a wĩra a kaunti gwĩcakaya nĩ gũcererwo kwa mĩcara yao. Atongoria matiganĩte a kaunti nĩmoretie thirikari kũgathĩka mĩtaratara ta ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ thirikari nene. Maugĩte mĩhĩnga ĩno nĩ njĩra ya kũraga thirikari cia matũra kuona motungata ma thirikari nene no marathiĩ na mbere. Ikuwa Wamboci na ndeto makĩria. Thutha wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 gũteanĩrio na gũcũngĩrĩria ũkunderu wa kĩgĩna nginyagia matũra-inĩ, motungata maingĩ nĩ mahotomete na gũtwarĩrĩria kaunti gũkomba mbeca nĩguo gũtwarithia na mbere motungata na ũthii wa na mbere kaunti-inĩ. Na koguo gavana nĩgetha mahote kũnina pressure ta ũrĩa ndauga hau mbere, marathithwo rĩngĩ mũndũ akorwo na ũiguano na SACCO kana na any bank makakorwo na agreement agatigeria gũkĩoya karũni nĩgetha akĩhe aruti ake a wĩra matigakenjie kwandamana. Na rĩu tuge atĩ mangĩkĩheo karũni rita rĩrĩ na matingĩkomberwo rĩa kerĩ matarĩhĩte karĩa ka mbere rĩ, tigũkiuga mweri ũngĩgĩthiĩ ũngĩ nĩ kuga rĩu gavana akombe na ihinda iritũ mũno tondũ matingĩcoka gũkomba rwa kerĩ. Tũigĩtwo haha nĩgetha tũhote gũtetera kĩ Wanjikũ, na angĩkorwo ndũratetera Wanjikũ ũrĩa wagũthurire we ona wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩkĩte atĩa wĩinũkĩte. Atongoria matũra-inĩ makiuga gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ gũtwarithĩirie aruti wĩra aingĩ a kaunti gũcakaya nĩ kwaga mĩcara gũkũ makĩũria thirikari kũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩragwo nĩ thirikari nene gũtigĩrĩra mĩhang'o yayo ndĩrarũgama na nginya aruti wĩra thirikari nene matiracerithĩrio mĩcara. Ithuĩ tũngĩandĩkithia o system iria ihũthĩkaga nĩ national government na nĩgetha national government ũgakoraga o matiratererwo nĩ mĩcara yao, o matiratererwo nĩ maũndũ ambunge matiagaga kũrĩhĩka, andũ arĩa maruta wĩra national government matiraga kũrĩhĩka. Why counties? Koguo no tuge the same system iria marahũthĩra no twende kũngĩhotekeka ituĩke cia kũhũthĩrwo nginya gũkorwo magĩkinyia maũndũ mau thĩinĩ wa county government, and especially thĩinĩ wa Assembly citũ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo financial autonomy. Casuals nĩ ahingĩre nyũmba, andũ acio ciana ciao itirĩ na gĩa kũrĩa no nĩ mararuta wĩra wa gũteithĩrĩria county yone the own source revenue. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ ambunge na maseneta magĩte kũiguanĩra igũrũ rĩgiĩ mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire kũgaĩrwo county. Then we know the areas to touch and the things not to touch, and we will proceed, and we will be asking the experts themselves to bring us that data on the justification for the 380 in the finance bill, and therefore
the projects that should collapse if we don't get it. Honorable members, let's not lie to ourselves. It basically means the allocation for revenue for our county governments is the figure in the budget. That's the carryovers. That is the truth. Nĩ ndeto ĩrĩa mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte batie kũrorwo na kinyi nĩguo kũnina thĩna wa gũcererwo gwa kĩgĩna gĩa thirikari cia kaunti kaimana. And I believe the short-term issue around disbursements should be tackled in a more sustainable manner, so that we don't just release what is outstanding, but we find mechanisms of ensuring that we don't have similar delays in the days ahead. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Boshi. Naguo mũingĩ wa ndini ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ ũtarĩtwo bata wa kũnyitanaga na kũmba ikundi nĩguo magateithĩka na kĩgĩna gĩa thirikari kĩrĩa kĩheanagwo kũhetũkĩra ikundi ta ici. Na torĩa Victor Kenothi aratarĩria, thirikari yũrĩtio gũthiĩ na mbere na kũheana mbeca ici amu ikoretwo irĩ na ũteithio mũnene harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arĩa maheo. Wodi ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ kũmwe mũingĩ wĩtĩkĩrĩte kũnyitana ikundi makĩria atumia na andũ ethĩ amu kũrĩ na ikundi 200 muoroto mũnene arĩ gũteithĩka na kĩgĩna kĩrĩa kĩheanagwo nĩ thirikari. Atongoria mwa ikundi na arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩrio ũrĩa mbeca ici cimateithagia kuona nĩ hinya gũteithĩka nacio mũndũ arĩ kĩũmbe. Tugito getagwo Gacaru Women Group kuma kũrĩa Gacaru na rĩu mũbango ũrĩa tũkoragwo naguo wĩra ũrĩa mũnene nĩ gũteithania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na rĩu nĩ tũracirire ningĩ ihinda rĩa ũhoro wa kũiga ngũkũ waiga tũcui wagĩtũkũria githĩ mbeca ti ciaku ũgagĩtwendia. Atongoria mwa ikundi na arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩrio ũrĩa mbeca ici mateithagia kuona nĩ hinya gũteithĩka nacio ta mũndũ kĩũmbe. Ikundi gĩakwa nĩ gĩa Gatĩri no mũciĩ nĩ Kaharo. Rĩu ndĩrenda thirikari ĩtũrehere mbeca nĩgetha tũhote gwĩteithia na kwĩhũra njeki tũhote gũthomithia ciana ta ithuĩ tũrathomithia ciana cia ciana citũ nĩ tũrĩkĩte no nĩ tũtigĩirwo magathiĩ. I want the government to work harder. Etuongerere mbeca nyingĩ mũno tũhote gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri witũ na gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa matũũra maitũ. Marenda thirikari gũthiĩ na mbere kũheanaga mbeca ici rĩtana rĩao rĩkĩhinyĩrĩrio nĩ MCA wa wodi ya Mbiri Bernard Rũirũ ũrĩa ũtarĩte bata wa andũ kũnyitana ikundi. Ndĩmwĩhoe na gĩtĩo ndĩmũnyihĩirie mũno atĩ thĩinĩ wa ikundi ici no kuo thirikari ĩngĩhota kũgerera kũheana mbeca ciayo nĩ gũkorwo thirikari ndĩngĩhengere mbeca ciayo kũrĩ mũndũ kĩũmbe nĩ gũkorwo ĩno thirikari nĩ ithuĩ twamĩthurire na nĩ tũkwenda kũmĩhoya atĩ andũ aya nĩ makoretwo makĩhoya mũno mbeca ici cia ikundi cikorwo cikĩongongererwo nĩgetha angĩkorwo tũrahota kũhe gĩkundi kĩmwe mbere rita rĩrĩ tũhote kũhe ithano angĩkorwo tũrahota kũhe gĩkundi kĩmwe 100,000 rita rĩrĩ tũhote gũkĩhengere 200,000. Marĩtie hĩndĩ ya gũtuga imwe cia ikundi ici na indo cia gwĩkũria hamwe na kũhingũra irathi njerũ cia natharĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Maragi iria irakwo nĩ thirikari ya Gavana Irũngũ Kang'ata. Wa mũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa Maragi Primary kũrĩa tũkũrugũragia mũbango mwerũ wa irathi cia natharĩ ũrĩa wakĩtwo na njĩra njega mũno. Mwana ũcio kinya akaigua nĩ ũndũ ũrĩa MCA tarĩ ũguo akĩte irathi ici njega. Mwana ũcio ena kĩo kinya gĩa gũthiĩ thukuru, ena wendo wa gũthiĩ thukuru mahinda-inĩ marĩ mothe, aharĩrio nĩ mũciari athiĩ thukuru. Kũndũ gũkũ kwĩna ũcũrũ. Kĩrĩa kĩngĩkĩgiria mwana ũcio ende thukuru nĩkĩ? Ngĩribotera Inooro TV kuma Mbiri Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothi. Na ruo rũhonge rwa KRA nĩ rũkĩrĩte itanya rĩao rĩa ũnganio wa magoti mweri wa 10 thutha wa gũkinyanĩria ũnganio na gĩcunjĩ kĩa 103.3 kũringana na riboti ya KRA. Ciringi bilioni 210 nĩcio irarogotirwo harĩ ciringi bilioni 203.5 iria iratanyĩtwo. KRA irauga ũhotani ũyũ ũcangĩirwo haraya nĩ tabarĩra cia andũ kĩũmbe na cia mũingĩ kuona ũnganio wa magoti tabarĩra-inĩ cia andũ kĩũmbe ũrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 27.4 harĩ 100 na cia mũingĩ gĩcunjĩ kĩa 41.9 harĩ 100. Oho kũringana na riboti ĩno ũrogoti wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wongererekete na ciringi bilioni 5.9 kũrĩa matanyĩte bilioni 130.9 na rĩu nĩ bilioni 136.8. Ona kũrĩ ũguo igoti rĩa VAT nĩ rĩgwĩte na bilioni 2.3.